Nĩ mĩtino ĩrĩ ĩrĩa ĩtigire andũ 5 makuĩte na angĩ kũgurara ũru, na rĩu anaya marathaitĩra mĩoyo yao mathibitarĩ-inĩ. Mũtino wa mbere ũhanĩkire kĩroko kĩa ũmũthĩ barabara-inĩ ya Eastern Bypass mwena wa Kamakis Ruiru na gũcũngĩrĩria andũ 3 gũkua arĩa mauma ngari-inĩ ya tuk-tuk, arĩa nĩ mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 11, mũtumia wa mĩaka 43 na mũndũrũme wa mĩaka 29. Mũtino ũyũ ũkuruhanirie ngari 3, gũkĩrĩkana ndereba ũrĩa ũgũtwarithagia ngari mũthemba wa Prado na thibindi ya igũrũ nĩwe ũcũngĩrĩirie mũtino ũyũ, kũrĩa gũthire ngari ya tuk-tuk ĩrĩa yuma mbere yake na amegũthithania na ngari ya matatũ ĩrĩa yuma mbere ya tuk-tuk ĩyo. Una watu 6, umeua watu 6. Have you ever seen a dead person? Gatagate ka andũ 5 arĩa mauma tuk-tuk-inĩ ĩyo, 3 ao makuire hau arĩa ni hamwe na ndereba wa tuk-tuk, na andũ angĩ 2 matwarwo thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta University Referral marĩ na nguraro njũru. Ameacha nyuma watoto 2 na a very young wife, na ndiye alikuwa breadwinner. The guy was very hard working indeed. Alikuwa tu ameamka asubuhi mapema kutafutia watoto wake. Naye kuna mwingine naye alikuwa amelala kukula mali yake, akaamua kuja maliza watu. Yule mtu wa Prado alikuwa ni mlevi na alikuwa akielekea nyumbani akitoka sehemu ya Muthaiga. Sasa kwa after kuamshwa, jamaa alikuwa salama, lakini unaona tu amelewa kabisa. Hakuwa yeye ameumia mahali. Anyiti itemi harĩ gũthingatithia wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ nĩ makomithĩtie gĩko gĩkĩ, makĩũria thirikari ĩgathe kamba harĩ gũthingatithia wĩigĩrĩrĩki wa matereba mabarabara-inĩ. Kuwa contractor umepewa kazi na serikali na hauelewi ni nini unafanya. Watu ambao wanataka kwenda upande ule, wanataka kurudi upande huu, pikipiki ambazo zinafanya biashara yake hapa wako katika hatari mbaya. As family and not as Kariuki's family alone, still the others who succumbed. We really pray for justice to prevail. Ndereba ũyũ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Cosmas Mutembei nĩ acokire gũikio ngono nĩ maabitha borithi. Kamanda wa borithi ya sub-county ya Ruiru Cecilia Kemboi akĩaria na njĩra ya thimũ nĩ ekĩrĩte ndeto ĩgiĩ mũtino ũyũ mũkonde na kũria rũhonge rwa KENHA kũgathĩka mĩtũrũ ya kũnyihanyihia thibindi barabara-inĩ ĩno, amu mĩtino mĩingĩ ĩraumana na matereba gũtwarithia ngari na thibindi ya igũrũ matarĩ na kĩharĩro. Hiyo super highway ya kuelekea Ruai inahitaji bumps kwa sababu ya ile speed ya watu kuenda. Kabla ya hapo ilikuwa ni njia moja tu ya kuenda, lakini kwa sasa ni super highway. Mũtino wa kerĩ naguo ũhanĩkire barabara-inĩ ya Namanga, kaunti-inĩ ya Kajiado, mũgĩko-inĩ wa barabara, rĩrĩa ndereba wa ngari mũthemba wa pickup ekũgeragia kweherera ng'ombe igũkĩraga barabara na ngari ya garagara, kũrĩa andũ 2 makuire hau na wangĩ 2 matigwo na nguraro njũru. Shida ni yani hizi wanyama inawekwa kwa barabara, sasa tukianza kuhepa basi ndio hii balaa kama hii. Waweze tuwekea bumps ili ajali tuweze kuipungua. Juu kama wakati wa kiangazi wanyama wamekuwa wengi wanatokelezea barabarani. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, kamanda wa borithi wa Kajiado Central Daudi Loronyokwe nĩ oririe andũ arĩa marahũthĩra barabara ĩyo kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki makĩria, kuona kũrĩ na mahiũ maingĩ marakĩra barabara ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na ng'aragu. Anaya arĩa mauma ngari-inĩ ĩno ya pickup merĩkanĩte nĩ aruti wĩra a kambuni ya thitima mwena ũcio wa Kajiado na megũthiaga wĩra, na mĩĩrĩ ya erĩ arĩa makuire nĩ twarirwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kajiado yetereirwo kũmenyeka nĩ andũ ao, nayo ngari yatwarwo na kũigwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kajiado. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũri.